we stock no rogi urejira urathi kwendio koguo in particular kugo horo wa gitugi ni yako bire besha ucio chairman in national television ni horo misleading na kuri arginya aremi ya gitugi na bodi ya gitugi na management ya gitugi tondu uhoro ucio ni wathingatirwo wega ni ungiera andu atiri cia gikombirwo cigana cia kombirwo kuma kuri u ni kuri besha cire reserve cia factory yo thiini wa KTDA na ni njui ciekuo so gutire hindi factory ingidikire ya besha nyingi uguo itoe kurekuruta koguo uhoro ucio ni ngwenda u correct tondu ti uhoro wa ma ati gitugi ni gukomba ya kombire ona ire ingi cia kombire tondu ni we regulatory leke gukamenyeka makomboki ya kombire milioni 5 kana ngiri 5 gukamenyekaga uguo nigetha that information yahota ku mislead ginya akuria aitu na erehe bitika kuria matura-ini na arimi makwe ngoro namba muico biu tiriha nie ngutiriha na kuga atiriri macira maya ma reform marehetwo ri gutire hindi marehirwo ni bodi iria njeru bodi cia karumari nicio ciarehire macira in particular cira wa mungania wa suspend the section 17 cia watho wa cai expert rita rimwe kiroko kimwe watho wa hitukitio ni bunge cia Senate na National Assembly but in 1 second 1 hour jaji umwe haebu agisuspend watho ucio 17 section haya bodi njeru yaingira wabici-ri undu wa mbere gwika na bote na andu aria angĩ marehani muwe ma directory twahetũkire resolution tukiuga gutire mundu urenda macira na macira meherio igoti-ini na nyamu icio cigikirwo thiini resolution cikihetũkio na igitwarwo ikihetũkio ni mafactory mothe ma Kenya na ikifairwo igoti-ini cia AGM ya kuga gutire mukuria urenda cira aya ri twacoka cira ona twafairwo uguo ri aya akaruma makiuga atiriri aca ithuĩ ri turenda guthii na mbere na ki na cira turona macira mathii na mbere koguo turauga atiriri macira maya bodi ci njeru itiagĩrĩire gukorwo cikineo garama ya mawakiri sawa tondu ni already ni maugire macira mathire na makwenda na maka-appoint mawakiri ma kũgithĩrwo macira macio. So thank you very much. Gwenda clarify maundu macio. Thank you nĩ ũndũ wa gũkiria maundu macio. Arĩmi mekuga mena ciũria nyingĩ mũno marenda gũikĩria atongoria aya. Twambĩrĩrie na hau na mũrĩmi ũcio. Twambĩrĩrie na rĩtwa. Thayũ nyũmba ya Gĩkũyũ na mũũmbi mwĩ thayũ. Kiuria yakwa nĩ kĩnini mũno. We have people in leadership makoretwo makiuga nĩ mararegeire itĩ-inĩ magathiĩ magoti-inĩ. At whose expense? Who is paying for that bill? Nĩ mũrĩmi kana yo twendi indo ciao tũrĩa milioni 500 ma cigiste. Number 2, mũyuthi tani akarima macani rĩ akionaga the kind of shame that is ahead of him. It is so unfortunate. We need to change leadership and these people need to stop being greedy. Perfect. Motane waigua tucenjie utongoria. Hari ndagĩka ĩmwe reke njuge atĩrĩrĩ tume chairman wa T-Board na my senator Murango. His Excellency the President na Deputy Rigiji ni matongoretie reforms na chairman uno wale chairman wa reform. Ithuĩ twaingĩra office thirikari ni yekire forensic audit ya tumakirie ati kuri matinga mamilioni na mabilioni mao mahuthikite ta gwitũ mũnunga kwagũrĩtwo mũgũnda wa ihiga 100 acres milioni cia arĩmi na tondu kwina anti corruption ri na kwina DCI ri my senator Murango uria president ya tiri andu a watu mathie marugame gitiri na forensic audit ni amarotire ri kaiciro cio gaciro atia. Good. Mwena uria okay ketombirie na mũrĩmi ũyũ tumuhe kanya tondu ni mũrĩmi mwĩthĩ. Aya Njĩtagwo John Kennedy mũrĩmi NM 29644 Dimati Factory. Niĩ ndĩ mũyuthi na haha nũgamĩte rĩ nĩ hĩndĩ ndĩragĩire macani na rĩu ndĩroria kĩũria kĩmwe ngoria atĩrĩrĩ niĩ what motivation will I get kũrĩma majani kwĩna mbara ta ici na in the years no thomete na majani nginyĩte haha nĩ majani no hatujawaipata pesa kama hii kwa majani. That is a fact. After these reforms, that's when we got
maundu maya tukigea bia na riu thaa ici ri ni ndirakenerera gukorwo ndi majani-ini. What motivation ndi mubeu njithi nguheo ati ngoro ngikenerera ngithii majani-ini rucio kiroko ndi majani-ini ona gukiura. What motivation will I get with such wrangles of the former directors? Perfect. Yes. Ngukia mike muno nigetha tuigananie maritwa njitagwo Mũrĩithi Karubiũ nĩ magira kũrĩa gwĩtagwo Kirinyaga. Senator Mũrango nĩ wa mũciĩ. Rĩu kĩrĩa ngwendaga kũgweta tondũ niĩ nĩ magira kũrĩa nyendagia macani makwa Mũnunga na ndi vice chairman. Barĩa arĩmi ma Mũnunga marĩ nĩ ngwenda kũmathereria tondũ ndigua ndĩrenda gũcokeria our chairman ati Mũnunga barĩ erĩ itirĩ akomba thirĩ ona mũnini wa kũrĩha bonus. Instead nĩ mbeca tũkoretwo tũgĩsave kahinda ka mĩaka 3 karugamire orthodox plant in full, gacoka karugamira withering plant in full, na tugacoka tugeka maundu mangi ma development na mbeca ona ko niko tungiandikirie bonus ni kwengia surprise ile andu tendo yari ikinya over 70 shillings per kilo. No watheria Ngerekia no watheria over no watheria ngerekia tondu turacoka mucii ri mbeca ici cia gwitu cia macira ri tondu turamenya ni aria ni turamenya kuria ciumite ri turamenya kuria andu aria magire kuribio mbeca ici na no mekuthii thurano-ini kweli. Kiu ni kĩrĩa kĩa mbere gĩakwa. Asante. Reke tuoe erĩ mwena ũcio nĩgetha tũcicokanirie. Nĩ wega. Niĩ njĩtagwo Robert Gĩthĩnji ndĩ mũrĩmi wa kuma Ndereti factory. Nĩ ngwenda kũgweta maũndũ merĩ. One, nĩ ngwenda gũtheria haha he director oiga atĩ nĩ mongereire mbeca cia macani cia mũico wa mweri igĩkinya ciringi 21. Ngwenda kuuga ũũ director arĩa marĩ kuo nĩ mongereire igĩkinya ciringi 21 na ciongereirwo it is in fact na ciongereirwo ciongereirwo it is in record ciongereirwo January ya 2021. Sawa orera kĩũria gĩa kerĩ nĩ kũria chairman wa T-board no mathaa turate tamenyai no mathaa maitũ marathiĩ. Chairman wa T-board ũma nĩ ũma ciongereirwo January ya 2021. nĩ ngũria chairman wa T-board kũrerwo kwĩ mirioni 560 ciarĩ macira-inĩ na tondu niwe waikarire ari mediator ni tukwenda tuthomere ni crowds iriku yaiguithanĩirio na ngwenda kuga gutire mbeca cia mũrĩmi ciagĩrĩirwo ni kuhuthirwo kuriha cira ona ũmwe uria wa pointire wakiri ucio athi arihe mbeca iriku icio aya mara pointire mathi marihe mbeca iriku icio acio chairman atwira mara pointire mawakiri 12 uguo niguo ngwenda kuga. Haya hau ni sawa ni turacoka reke ni turoka raundi orera ni turoka raundi ingi kuri arimi ni turoka raundi ingi hari arimi no tondu he ciuria ciaumira reke atongoria macokie githe tiguo twambiririe na Senator Mũrango. Senator ni uroria ni arimi amwe moimite kaunti-ini yaku na no igwo nginya kiuria kiria andu ethi menakio ndona nginya he chairman wa njira ni director anjire na miaka 32 na ni athuritwo board-ini ndona kuga andu ethi ni mambiririe kuyukia urimi wa macani no he kiuria kiorio hau ni motivation iriku mari nayo angikorwo haha mbere gucingimanite uria kuronekana ta gucingimanite kahinda-ini gaka. Ndori ucio urigire bena kimwe kiamba kiorio ni Nash orio goro wa corrupt officials megwite na bana example ya Mũnunga of which onani ni njigitu ondo ucio ura ndegikwira Nash ura magoro ni gwekani atiriri mundu othe urarugama kithurano gukindu gitao chapter 6 of the constitution na ne yugaga mundu ucio aikondera mithe chapter 6 of the constitution ndagirwo ni korwo akirugama aikoro mundu ucio ni muramenya ko andu mekire maundu tacio ri no korwo ena cira ri no nginya korwo kuna clearance kuma ko DCI kana EACC ri aikonde gutuika clear di mundu ucio gutiri angirugama kithurano tondu already ni athitage na chapter 6 of the constitution. Number 2 ni ndorio oboro wa mbeu njithi motivation ya magiro ni gukorwo iko
na reke twarie ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ ndĩramenya kĩu bara kĩrokĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ kwĩragwo fari wawili wanapopigana iumiapo ni nyasi na tondu mbeũ ĩno njĩthĩ tikue nkinyĩte bandũ tikue ĩrathurwo itĩretia rĩ na yũkĩte macani nĩ ũndũ nĩ maramenya macani nĩ mbeca marenda na mena bata na mbeca kuo rĩ nĩkĩo ndĩngĩũria atĩrĩrĩ na nĩ ngũrĩtio mbere director arĩa makũrũ na director arĩa merũ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩmenya atĩrĩrĩ ona mũngĩrwa mĩaka 30 ĩthire ũrĩa mũgwĩka ona atuima macani mũtikona kwagĩrĩirwo nĩ kwetha bandũ bena middle ground barĩa mũrĩmi egũteithĩkĩra arĩ igũbo mbere na tweka ũguo maũndũ acio mothe nĩ mathira koguo ndĩngĩra mbeũ njĩthĩ nĩ moĩ wega rĩu kuona kĩndũ kĩretwo nĩ mũrona kuona ithĩ irakwo we have those orthodox factory irakwo kuona papo tea irakwo na ngwĩciria no tongorera mwega rĩ macani ona mũtĩriumĩra na gũkiuraga asante sana Karuma nĩ ũraiguire ũrĩa mũnini wa president araugire andũ arĩa mena macira igoti-inĩ ona matigakorwo na kanya gagwĩciria atĩ no mahũranĩre gĩturwa o gĩothe KTDA ũkũnyita atĩ ũhoro ũcio mwaũiyũkire atĩ mwĩta director twanyitire atĩrĩrĩ ithuĩ twena mawakiri merĩ tu aya mekuo rĩ mena wakiri 14 no ũrarĩha mbeca nyingĩ no ũrarĩha mbeca nyingĩ arĩmi getha arĩmi ndagĩka cianyu arĩmi secondary kugĩrĩria gũtingĩcenjia fact kugĩrĩria gũtingĩcenjia fact 21 shillings arĩmi merwo marore pay slip yao ya January 2021 mone no warĩhire 21 shillings o harĩa marĩ tigaya megũkũ harĩa marĩ rĩu kugĩrĩria rĩ gũtingĩ ũndũ gũcenjia sawa tucoke tuge atĩrĩrĩ directors icio marĩ kuo rĩ aya matũire na mabuku mao mothe reke Karuma arĩkie reke Karuma mathaa aya matũire na mabuku mothe maregire kũmathitanga nĩkĩ sawa Jacob reke regulator agĩcokia ciũria citũ mokerwo atĩrĩrĩ tũnĩ kũrahũthĩrwo 560 million ndiĩ kũrĩa iraumire ndoririe ira company secretary wa KTDA rũgano rũrũ aranjĩra ndoyo nake nĩ kũigua rekire atĩa to gĩthurano rĩ gĩtirĩ ona tũreka tũtirĩ tũra engage mũndũ koguo kũrĩa kũraumire atĩ mbeca irarĩhwo rĩ ndiĩ nĩ ũratarire na nĩ ngwenda kũria andũ maheanage rũgano rwa ma tondũ nĩ ithuĩ tũkauma na gĩthurano tũnengere IBC na kĩ gĩothe gũtirĩ kĩndũ gĩke ona okiri acio tũgĩcira gũtirĩ mũndũ wacirĩire ũhoro wa kũrĩhwo twacirire mũrĩ ahe already order nĩ andũ arĩa mamũthurire tondũ niĩ ndiĩ nũ wathurire kĩ na marũa marĩa aheirwo nĩgetha athiĩ igoti-inĩ rĩ as a tipo ndiringĩmũria to harĩ mũndũ wamwaire kĩ instruction yathiĩ kĩ koguo rĩu ona mũcira ũcio rĩ kana kũrĩhwo rĩ ndaugire mũthiĩ mũkorie mũndũ ũrĩa wakũheire kĩ ũrĩa wakũheire wĩra rĩ ona ũmũthĩ rĩ ngũnjiri ũyũ nĩ arĩ company yake na ĩrĩ cira-inĩ ũcio na ndingĩmwĩra no ũkamũrĩha rĩu ũrĩa ũkamũrĩha rĩ ũrĩa wamũheire cira rĩ nĩwe makorania kĩ ĩrĩa ĩngĩ nayo rĩ kĩa mũico kiuma atĩrĩrĩ ũhoro wa mĩgũnda na andũ arĩa angĩ mahũthĩrire mbeca kwĩ riboti tũtũraga nayo na ĩrĩho ona ndagĩka ĩno kwa mũndũ gwĩtwo deputy president yekirwo ya kuga no wekire naĩ na ti kuga atĩ cira ũcio nĩ mũthiru ona mekuo rĩ akorwo nĩ wĩkĩte kĩndũ no tũgũcoka kĩ he kĩndũ kĩngĩ ĩrĩa ĩngĩ nguga rĩ nĩgetha ngĩrĩkia rĩ arĩa magũrire mĩgũnda rĩ koguo rĩ ũhoro wa mĩgũnda rĩ na maũndũ marĩa marekwo rĩ nĩ ngũcokera kaũndũ kangĩ kerwo nĩ senator atĩ mũndũ ũtarĩ qualified rĩ ndakagerie tondũ kũrĩ andũ tũĩ matirĩ nginya maratathi na ti qualified oka na certificate ũmenye nĩ ngũmĩtwara DCI na nĩ ngwĩtia maratathi properly nĩgetha tũrore tondũ wana gũkora githĩ mũtaigĩra gũkerwo atĩ kũrĩ maratathi mari barori wandehera mari barori ndũgũthiĩ ki ũguo ũrĩ wa kũrora nĩ tũgwĩka atĩ tũtirĩ tũrakinya ona ndingĩmwĩra ũmũthĩ tũkambĩrĩria mweri cigana tondũ twĩna mũcemanio na andũ a interior nĩ ũndũ wa security ndũngĩka gĩthurano ũtarĩ na mũbango ũrĩa ũreka atĩa nĩgetha tũikare na andũ a interior na borithi na everybody
na tukamenya mũrĩmi nũ ti kũrehe mũndũ agambage hũ na ndarĩ nginya kura reke tweke ITDA rĩu andũ arĩa na andũ arĩa ingĩkenera mũno rĩ nĩ kĩũrio mbaya young person tondũ rĩu acio nĩo twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩrora future yao rĩ tukamatigĩra kĩ majani maya andũ aya othe maikaire aingĩ makorire majani makĩrĩmwo ona ithuĩ koguo andũ acio korwo marĩ na ũrimũ rĩ tũtingĩrĩ majani koguo rĩ nĩ tũthondeke majani na arĩmi maheo mweke nĩ kambuni yao mathurane. Haya, Mr. Mbote moro nĩ waku rĩu. Ũrĩmi augĩte kũrĩha thirĩ ono ũmwe wa watu nĩgũtũmĩra atũmirwo gũtirĩ mbeca cia mũrĩmi ikũhutio ikĩrĩa kĩ haha tũikarĩte rĩ nyendĩ ta mũrĩmi ĩngĩkorwo wĩna interest ya kambuni yaku ĩkĩruta wĩra na KTDA tiga kana resign. Na mũrĩmi ici nĩ kambuni ciao o kambuni nĩrĩ watho wayo ĩtigĩrwo ĩrute wĩra na articles ciayo tũtige interference ya thirikari mũno no okorwo nĩ gĩthurano reke gĩũke onogo nĩ ira kana ũmũthĩ na niĩ ndauga ũũ ona ndauma gũkorwo ndĩ director rũciũ gakorwo ndĩ kĩ perfect ndagĩka icio ithatũ ndatigarĩra nĩ cianyu cia gũtiriha reke tũtirihe na arĩmi ndagĩka ĩmwe twambĩrĩrie na mũrĩmi ũrĩa wĩna gĩkero haha haya reke ũyũ nĩwe ngũtunyĩte mwaro reke twambĩrĩrie na mũthuri ũcio tũke tũke kũrĩ we nĩ ũndũ wa kũiganania mĩaka. Njĩtagwo Mũirũrĩ na gwitũ nĩ kũrĩa Makomboki na gwitũ nĩ kũrĩa Makomboki. Ngwenda gũcokeria timu ĩno ngatho na njokerie chairman wa TBK ngatho nĩ mawĩra marĩa makoretwo makĩruta thĩinĩ wa mũiguithania ũcio ndĩronire wa madirector marĩa marĩ kuo ma tene na marĩa marĩ kuo ma rĩu kũratuĩka gĩthurano gĩgekwo na memorandum na articles cia 2020 nĩ tondũ Mbote na arĩa angĩ maingĩrire nĩ mathogire articles na nĩ maraiguithanirie atĩ gĩgekwo gĩa na articles cia 2020 twĩ hamwe mũndũ gwĩtwo chairman nĩ tondũ kuma 2020 ũndũ ũcio ũngĩ Uria gĩaku ndĩrero tũhanyũkie gũtithia Inoro ndĩmũcokerie ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ aratwaria no harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda mũnyite makĩria seneta witũ atwĩrire tũkĩrũaga tondũ bara ti njũru tũrũe nĩgetha mũrĩmi ateithĩke mũrĩmi agĩe mbeca niĩ ngwenda kuga kaũndũ kamwe rĩrĩa waga ũigĩrĩrĩki Inoro nĩ kũmemerekia maramemerekia niĩ ndĩ director thondeke policy cia mũrĩmi ũrĩa kũgĩa mbeca chairman ũthondeke kana ũrore ũrĩa ithuĩ tũraruta wĩra senator thondeke mawatho ũrĩa mũrĩmi egũteithĩka twaruta wĩra ũguo nĩ tũgũteithĩka na mũrĩmi nĩ egũteithĩka kaũndũ ka mũico ndĩna mĩaka 3 kuma ndathurwo ndĩ director ndambire kwĩtia gĩtĩ kĩa director ndĩna mĩaka 25 niĩ ndĩrenda kũmwĩra arĩmi inyuĩ mwĩ gũkũ mũrĩmi kĩrĩa arabatara nĩ mbeca bara ici twĩna cio tũtigane kĩndũ kĩngĩ mũrĩmi mbeca sawa rĩkia ndagĩka ĩmwe tu ona ndagĩka yaku nĩ wega mũno ndũngĩhingĩrĩria mũno mũthuri nĩ ngwenda ona niĩ ũnjigue tondũ ndĩ mũrĩmi wa majani haya ndagĩka ĩmwe ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ twĩna mũthuri etagwo Kamau Kahiũ TBK chairman twarĩ nake wingo ya reform tũkĩmũthiũrũrũkia bũrũri ũyũ na atũpromisĩte tũguona wonderful ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ kenda factory cia west cikũrũke thĩ rĩ direct sales rĩ waregire kũhingũra nĩkĩna nĩwe regulator are you regulator kũregulate factory cia KTDA kana ũregulator kũregulate industry yothe nĩgĩakinya tombe Mbote nĩgũtiriha twatiriha na kĩũria Waĩrwa Nyambura
Kia mũico kaundu we nĩ ũkwarĩtie mũrĩmi o kia mũico kia mũico kia mũico very important kireke very important aya orerai kireke twarĩrio wa mũico biũ wa kũhinga reke twarĩrio nĩ ũrĩa ũtarĩtie orerai nĩ wega mũno niĩ njĩtagwo Mũgĩ Samuel na ndĩ mũrĩmi wa Gatũngũrũ Tea Factory GR 17060 maũndũ marĩa maingĩ tũrarĩrĩria haha mamwe ndamarora na huhi imwe nguona haha nĩ iramakia tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũrĩmi kĩrĩa gwĩkĩra mũhuko kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ riboti ĩrĩa ĩraumire February ĩronanirie atĩ cai mũingĩ mũno ũkomete Mombatha ũtarĩ mwendie na tũngĩtira tũkĩarĩria ũhoro wa ithurano haha tũkiugaga nũ gũthurwo na ũtagũthurwo na cai witũ ũkomete Mombatha ũtakwendio no wĩra wa tũhũ tũraruta ngwendaga kũria chairman wa Tea Board na director ũrĩa wĩkuo thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Mbote tondũ cai ũcio ũkomete Mombatha rĩ ona mwatina mũkĩũhania ũhoro wa ithurano rĩ nĩ atĩa tũreka tũtigĩre cai ũcio nĩ wendio nĩguo mbeca cingĩre mũhuko wa arĩmi Mbote cokia kiugo kĩtirihaga Mbote cokia kiugo no tirihe nĩgũtiriha tũratiriha atĩrĩrĩ mũthuri mũrata wakwa cai ũrĩa wĩ kũrĩa ndĩrĩ gũkwenda kwenda arĩ kuo 2 weeks ago cai ũrĩa wĩ kũrĩa warehouse to our east to our west we ũrarĩra arĩa bara gũtua cai wega rĩu ũrĩa ũmeke atĩ we kĩu nĩ acokia kĩrĩa ũtacoketie nĩ Mbote kĩrĩa ũtacoketie nĩ kana mawatho ma ithurano nĩ mathoge nĩgetha mabĩngi arĩa maitĩ-inĩ mawatho rekei ndĩmwĩre kĩu kĩa mawatho Mũirũ rĩ mawatho nĩmo maya me haha ĩno ndĩhutĩtio nĩ mũndũ na atiko ũrĩa ya makomboki ĩrĩ nĩ weno ndĩrĩ yahutio nĩ mũndũ ũraugire ũhoro wa articles igĩcokana kũu rĩ na nĩwe ũcio na ndeke acokie agĩtirihaga mwaro nĩ waku wa kahiũ harĩ kĩndũ kĩmwe harĩ Kenya mbejokie rĩrĩ gĩa stocks rĩ kwĩragwo kiugo kĩrĩa kĩerirwo nĩ Munyarĩ hĩndĩ ya reform augire gũtirĩ cai wagĩrĩirwo kwendio below the cost of production warĩ ho rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ tũgire nĩ mũrathikĩrĩria ndũreke njokie githĩ ndwaririe rĩu ndũreke rĩu kwerirwo cost of production no nyamũ ĩrĩa yekĩrirwo nĩgetha gwĩkĩrwo reserve ya KTDA rĩ ĩgĩkĩrwo too high na ndĩarivirwo koguo cai rĩ twĩna stocks ciĩ Mombatha ngĩingĩra Tea Board ndĩrakorire cai wa mĩaka ĩno ũtarĩ mwendie mĩaka ĩna rĩu atirihe karuma as a Tea Board rĩ ndiroraga as a Tea Board aya karuma batige aza mĩaka ĩna tũtiroraga cai wa KTDA karuma nĩ ũraiguĩka na ndũgatithie ũkĩnyita maiki nĩ ũraiguĩka na nĩ gũcamarithia summarize niĩ nĩ ndĩrona ũtheri mbere ya kahinga kuma tweka ithurano arĩmi metĩkĩrio gwĩthurĩra arĩa andũ arĩa mekwenda maũndũ mothe mathira asante Senator tiriha reke Senator atirihe sawa reke Senator atirihe okay ngwenda kuga mũgĩkũigaga nĩ kũrĩ mũkami na mũruti wa iria nyenje ni reform ici ciambĩrĩirio nĩ Rigathĩ wa Gachagua na ni ndĩ chairman wa kamĩtĩ ya Senate tũtingĩboera either nĩ KTDA ĩkorwo ĩgĩbĩrwo tondũ KTDA ĩngĩbĩrwo ona ithuĩ atongoria nĩ twabĩrwo directors irĩa me ithĩ-inĩ mangĩbĩrwo ona ithuĩ nĩ twabĩrwo no ona ngiugaga ũguo rĩ ndĩruga ũguo nĩketha mũmenye atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya mũndũ ũrĩa ũbinyĩrĩkaga mũno to mũrĩmi wa macani mũndũ ũrĩa mũnyarire mũno akoragwo mũrĩmi o wothe ũrĩa akoragwo akĩrĩma na ngauga atĩrĩ kũrĩ njĩraga andũ makĩrĩnyaga mwĩrĩgĩrĩro wa ngĩtĩ ũthiraga riko rĩa bingũ mbere reform ici igĩthiĩ na mbere kũrwo na mwĩrĩgĩrĩro andũ arĩa ethĩ marathĩnĩka kũu na mwĩrĩgĩrĩro gũkũmakania atĩrĩrĩ maũndũ aya mothe tũkũmahanda atĩa no twamahanda ũru maũndũ mathiĩ ũru twamahanda wega maũndũ mathiĩ wega na nĩkĩo tũkuo asante sana thank you mũno
riu nirio ikereka ria kiumia giki ria tabarira ya Kirirĩmbĩ. Njokerie ngatho Senator wa Kirinyaga, muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate Kamau wa Mũrango. Njokerie ngatho Henry Karuma, director wa tene wa KTDA. Njokerie ngatho Jacob Kahiũ, niwe muikarĩri gĩtĩ wa board ya macani, na mũthuri ti Joseph Mbote, munini wa muikarĩri gĩtĩ itinga-inĩ ria makombo kia kĩrũgamĩrĩra KTDA, na mũno makĩria arĩmi a kuma kaunti ciothe na nĩ marũgamĩrĩirwo haha. Twĩna arĩmi a Nyĩrĩ, twĩna arĩmi a Mũrang'a, twĩna arĩmi a Kĩrĩnyaga. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahinda maitũ, na mũno makĩria mwĩroreri wa Inoro TV nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire, na handũ-inĩ handũ harĩa othe twanyitanĩra nao ũkũrehera ũmemerekia wa mũthenya wa ũmũthĩ kuma Derby Place and Lounge mwena wa Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.